Ungirora andu aria mari njera ingi ni Agikuyu, ungirora andu aria mari thiini wa list, andu aria moragitwo na makoragana magoti-ini maitu ni Agikuyu. Ni gukoretwo kwina wiendi, andu makenda mbeca, andu magakorwo magikura no ndu ati mbeca nicio everything, ati gutiri mundu atangika nigetha one mbeca. Uguo ni turariria generation iria ikuo na andu aria marahika na makahikania. Mundu ndakahikire mundu ni undu wa mbeca, na ndukagerie tu guikara kihiko-ini ati no undu wa mbeca. Andu tweragwo tene mbeca imwe ni enyuranagwo, na wendo ucio utangigitura ucio wa mbeca imwe ni enyuranagwo. Uguo uhoro wa kuraga mundu, ukoraga muciari waku ati nigetha woe mugunda kana woe igai riake kia hinya, we nawe muthuri ukoraga mutumia, mutumia ukoraga muthuri. No nginya tukirire njuragano icio ni njuru, tondu indo no gitigirwo wina innocent blood gutire ndi ugacikenera. Ahabu arikia kuraga mundu witagwo Naboth ni undu wa mugunda wake wa mboga, Ngai amwirire oro nawe thakame yaku ni gaconwo ni ngui, na uguo niguo gwacokire ukihanika. Uguo ndugecirie ati we ukuraga mundu uikare na thayu thino. Mundu ni etigire, na nike tubundithie ciana citu o uria twanabundithio ati kuragana ni kuru, na nginya na maathani-ini 10 ni maugite ndukanoragane. Uhoro uyu wa kuragana ni ukoretwo tari undu muhuthu muno, andu maroraga andu ta nguku. Uguo turegana naguo, na ningi ni tukwariria atongoria othe a dini, atongoria siasa, atongoria a mihiriga na athuri a kiama. Ni wega riu tubundithie generation na Gikuyu gitu ati mbeca ticio maundu mothe, tondu tukoretwo tugikura mbeca ni tacio kila kitu, ati gutiri mundu atangika. Reke ciana ibundithio kuma irio ro haria thi, ona tugiethaga mbeca ni kuri maundu mangi mabata gukira mbeca, ta muoyo wa mundu kumenyerera ni wa bata muno gukira mbeca.